Jackson Konga ũrĩa nĩwe mwĩkwĩrwo mũnene cira-inĩ wa kũragwo kwa mũnene wake Sergeant Christopher Kimeli akinyĩtio mbere ya mũcirithania Isaac Orenge igoti-inĩ rĩa Naikuru rungu rwa ũgitĩri mũnene. Igoti nĩ rĩiguĩte ihoya rĩa mwena wa thitango rĩa gwĩtĩkĩria aira mandĩke ndũmĩrĩri na borithi mũcinga ũrĩa wahũthĩrirwo wĩkwo ũthuthuria na ningĩ mwĩrĩ wa abitha ũcio wĩkwo ũthuthuria nĩguo kũmenya ũrĩa akuire. Konga agũthiĩ na mbere kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central Naikuru ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere. The order is that the respondent then is to be remanded at the Central Police Station for the next 14 days. This is for purposes of enabling the investigator to complete investigations. Cira ũyũ ũkagwetwo igoti-inĩ tarĩki 23 mweri ũyũ wa kanana. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.